ini wa ikereka ria Kurung'a igiri haria tuthiaga na mbere na kwiho mwihoko umuthi twina na mundu gwitwo Thungubwa na niwe CEO wa Uwezo umuthi twina Ngechu wa Bui na niwe director ucio ni wa mwisho twina Ngechu wa Bui na niwe director Better Health Herbal Clinic ne ha nigetha gukuhe mwihoko Ngechu akorirwo mwana wa ndigwa kuma na miaka 13 agikorwo kirero ni showe makigireka muno makiria no uhoro cio ndwa mukwithirie ngoro na ati one na mwana wa ndigwa no acokire gukorwo akikorwo umwe wa andu aria marathii na mbere na kurigitana bururi na gakorwo na kliniki guku thiini wa bururi witu wa Kenya we niki uregwatia ati ndungihota gukorwo ugika maundu macio mangi kana ndungihota gukinyukia ikinya riu ringi tiga kurora maria mathire na thutha Ngechu angiikaririe uguo auge ati riu ni megutwika cukuru ari first born angeregire guthie na mbere na kuoya makinya family yao no kuhaguka hagukire wi wafatana no tugutonga no mbere ndaya twambe tumenyane na Ngechu. Ngechu, yes, uhoro waku? I love you. Uhoro wa rucini? Ni mwega. We smart muno. Ndacokia ngatho. Karibu sana. Thank you muno ni undu wa gukira. Umire mwena uriku? Mithe kundu tha Kayole. Tukoragwa tuko Masimba. Ni njikara mwena wa Comarox. Na Better Health Herbal Clinic tukoragwa tuko Masimba. Kayole Masimba stage. Ukija Masimba hau ni ukora Better Health Herbal Clinic. Tukoragwa hau gorofa ya mbere. Kayole gwitagwa Ulolo. Na Yole. Na Yole. Kala 1960. 1960. Hiyo ndio ruti ya gwitu. Karibu sana. Yes, thank you. Ndukikeithie mwiroreri mwireri itwa riaku nigetha tumenyane twambiririe. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV maritwa makwa njitagwo Ngechu wa Bui. Ngechu wa Bui ni director wa Better Health Herbal Clinic ndagwa tukoragwa tutoka Masimba stage na ni muthuri wa mutumia kabisa ndona bete ni muthuri wa kiama kabisa na ni mukristiano na ndi ndagitari niguo ndigitaga andu na ndi baba wa ciana ya ndi na ciana igiri niguo ya henda kaunga tagwo na umi ko gakuru wow na karia kanigeta kimotho riu people yaku amitiga in the house ngumitigite nyumba ikihariria ciana ngetha magithie thukuru ndirage kwirorera no nginya ko ni njiroreire etagwo Miru wa Bui wa Njoroge mundu sweetheart Miru wa Bui Njoroge hi thank you muno Ngechu riu ri Ngechu no na ni mwana wa ithe na nyina wao Ngechu wa Bui ri wa mbere nyambiria gwitu gicagi gwitu gicagi ni kundu gwitagwo Nyandarua County constituency itagwo Gibibiri wadi itagwo wa Njohi haya we wa gwitu itura itagwo Gitei gatura kala kanini itagwo Gathure Gathure kuni ko gwitu mucie gwitagwo kwa Ngechu ngithieria wa Njohi uguo orie kwa Ngechu niko ni ukwirwo na ndemwe cimu muhagore haya nje gita kuhagurwo ndi muhagore githurano githirure warugamite ki andu agwitu mekite uri mandeithietie muno ngecia ni magubatara mwana wao mundu ungihota kumafeel ngoro-ini yao ngithie ngivai gite ku kia MCA wa Njohi ndathia na brand ndetagwo Kawa Bui kwa Njohi ngithie uria Kawa Bui ni umui ni makoi okire namba cigana ndokia namba 2 na ndagerete ni ndona riu ni ukuhotana no ndugitwite mwihoko ndeciragia kwa babatira kaba kioneki hanari nene nageria Samuel gakuo kabisa riu nani yakwa kioneki yakwa ndira kunena nene yetekene nene no kuona gia account ri in Jesus name amen riu ri niki wendaga kugarurira andu aku andu agwitu ri ni nderetwo kuma haria ndaji haria ndiyui kuma dekido class 8 my mother passed ni wa mwana wa single mother na nderetwo ni andu aitura ndari first born ya ciana 5 ni ona riu we first born ya ciana 5 na muri ya single mother mwarero ni coco wanyu na mai antu itagwo antu waithera hau niho twakinyite de class 8 my mother passed andu aitura no akiona gwikurukaga na ngunia cia waru uri gwitu turi kanitha-ini kuhothania nyatha tuharukie andu acio nio maratuhe nginya iria ona ng'ombe ni yakora ringi ni yakora ndina gia kuria to tikena mundu wa kutungata ng'ombe yo uguo ngiciria tondu andu acio ni mandeithĩtie muno ri ngamacokeria guoko ndeka atia andu no kuhenio marahenio ngiciria muthenya umwe ri tondu ni igikorwo ngima understand wega ira mandeithĩtie tondu wa monire makimuteithia ni njui na ndio meutana muingi muno ngiciria ni no nyambe ndugamigite kundu kuu nigetha hote gucokia guoko tondu ngetha kuingirwo kwa mundu mundu arahire kinyatha harukia ngetha kuingira gwake thi njokie kinyatha mundu aikarehire waru witu na kiondo ndingihota mundu arahire kiondo gwitu ngituma nakio mubira ni mareha waru magiteithia
kiondo kiu ngoya ngambura ndigi ngatiba mubira muri no amudiscard njokita guguteithia ngona atiriri ndingihota gucokeria o mundu kindu na kingi no hote kurugama giti ya community njokie guko itura ria gwitu tondu onako mundu andeithirie nie mwenyewe he mwana wa ndigo anyitiriire handu he mwana wari wa muthini ateithirie handu ngeciria ni wega ndugame na andu acio ngimenderia kioneki giakwa na njira njega but ungirora tari muciari no menyaga kahinda karia kega ka mwana wake toko ni ndecirite hinda yakwa ni kinyu makenja we abohorere ona mukombi ona munyumbi makeria tondu andu acio nio mandire acio ni ngita aciari akwa riu ngithi kuria wa Njohi urie Ngechu wa Wambui ni njuikaine wega muno na ninyete coco itu underete mwana mukuru muno thai muko ena kindu 96 years no underete hau mucie tagwo nyina wa Gatongo kana cera irimu wa Ngechu uguo no cera irimu wa Ngechu wa Njohi mwena githio Ngechu wa Wambui muno na ni umwendete ndimwendete muno riu reke tucoke riu haha tondu ni wagitutigithie tondu ndi twakinyukithie nginya haria mumwanyu ahukire niki githire na mbere my mother akirwara na nginya umuthi actually ndi ndamenya ni thina muri kwa murwaru naho ni hatumire nyanji kuigira horo wa medicine horo wa dawa tondu ni akora riu amune athi thibitari ni a discharge ni rwacoke mucii thina wake nduramenyekana na mahuta macio magithi na mbere na nokora ni mundu kurora miaka 3 bed linen mundu ukomete toro atarateithia ciana ciake uhindo twateithio ni my aunts na shosho na andu aitura mwakoraga mamu wanyu ari toro ari ho toro kamumia nja rucini hwaini ugithi cukuru kamucokia thiini na nginya ni ukubatara nginya iyo kamuhurira nguo yani ni ukorona na wira murito muno uhata kuruta mwana wa mundurume na riu tondu ni ngire first born no nginya ngiatwikire wa ku encourage ari anini hena kare kanini gatarikitie kuonga ugirora riu burden iyo ni hakinya handu kwa tari go muco wa muturire no hakinya handu kahora twana tukarigwa atiriri umenya riu we ungikua ngoro andu acio thene makua ngoro wa keri ungia kumonithia kwina rucio ni magukua ngoro tareke ngurie Ngechu haha hothe mamu wanyu arwarite miaka yo yothe ni aragia ni akwaria ndari murwaru kuri muno kwaria ni agutu encourage ni agutwira kucina araigua wega onako no turakiora no agithia ahinyirikite ni atuonithagia kioneki ni atwiraga inyuiri mutikamake maundu manyu maguthi na mbere wega shosho wanyu ni amwendete muno your aunt ni amwendete muno yani ni atuhea muhoko wa muturire no ni tuonaga atithiete wega ni tuonaga ai o no ari tutiga na watumia ndimene mutia gwitekaga uguo atumia ni metekaga ni henya muno mabagia kwigaya ni kwigaya ukona mujo naji kwigaya naji gukwira we we mukuru rora twana utie ku discourage ciana leke tucie muhoko wa muturire onoko no aigwa we muciari ni uhinyirikite muno leke tugari kuma encourage tugari kumonithagia njira ya Ngai to tigane njira ya Ngai ndugikinya ikinya ria muturire ugu aikoro we hau wina muciari waku ni murwaru kana nduri na aciari na ni wiciretie ati we njira ya huthu no kuingira ndawa cia kurefia ni undu wa kuraga ngoro muno kuona ati we disadvantaged ucoke na uyogere disadvantage ya gutumira ndawa wabire gutwika addict wa keri icio ni facts no nginyo watumira ndawa gutwika addict wa keri kurokura wa gatatu gutwika useless na wa kana no gukua uti undu ungi Ngechu ugitigirwo mamu wanyu akihuruka we first born no ugitigirwo murigo wa family yanyu wambiriirie hana weciragia ati tondu wari mwana munini ndathia ngikua ngoro ndari class 8 cukuru itagwo karema primary haria wa Njohi ni ndathia ngikua ngoro no ndarora ngori gwate ingikua ngoro aya ngimakurora nako ngikinya form 1 ngejeri kunywa Njohi ndanywa Njohi na njira njega hindo ndanywa canga ngira wa Njohi hau gadu algo canga ngaringire ikombe igire cia canga igeta special iyo akana nginya mwaki form 1 onda bete kwa guthie tamu ya benda hatukite no mbeca citiakiri kuca gwithie cukuru ya boarding ndira nderwo ni nguthie cukuru ya day etagwo Satima secondary school ikuria wito wa Njohi ndaiguira ndi discouraged muno no ngicoka hema ya antu etagwo antu ithera yani akeni encourage muno akija atiriri kaba kindu kinini wina kio ukira kwagite ona hanini ukwenda cukuru nene rio ringi ria gititwo na hene no nini ungitwo na arimu no ari amwe arimu day school na arimu a boarding othe ni arimu ne graduates ugu undu ria wa bata ni ukumenya kiria ureka na ngikinywa Njohi tamu ya mbere wega itaguthie cukuru tamu ya keri ngiona sense ngiciria atiri muturire no wakwa twitwo na mundu na yandu hari kinya nja guthaithwo riu njiro witware ngikiambiriria thukuru ngithisa tima ngithoma kinya ngirekia form 4 na twathia kilomita ta twene kilomita 3 kuma muci ruci na hwaini na ne twakoragwo hindo twakinyira handu tukiitikira na muturire ugathi na mbere wega na nginya ona tuona favor ya Ngai tondu okoni basari twa apply
citiafiraga muno tonona ciana cia ndigwa niciroragwo muno thirikari uguo ni twakoragwo rege na wandu itwana matuiguagira tha favor cia cukuru ndari mwaganu muno cukuru gwiciria tondu wa mathina makorwo ugiciria muno na kwiyaga ri muni akinya handu ukagana wako we niwe muno ria ruthless muno cukuru we niwe muno rizaga ciana cukuru muno no kaundu kau ungia ukorwo na mundu uraku encourage muturire-ini kana ungia mundu uraku understand no ure tondu ukura na njira iriku acia ariwo mahota gwiciria makuigata cukuru niguo we expel for good we expel for good umenye wa mbere muturire waku no wathuka na default yaku ringi ni mathina maria wathi na mbere meciria-ini maku uguo hau naho ni ngwenda kwekwa encourage arimu ndimere hindi ona mwana akibehave extreme ati mwana ni akuoya mubuto atarore nginya haha ungi ni agwikira shati gari na gukuthutha akira taina thutha maundu fani ukona kibehave ya cukuru aba urore kihumo giake tamwite umurie wina thina uriku ni mukurite kwanyu kwina mathina mariku aciari ni mararwa mucii tondu maundu macio mothe cina cikuanagia cithiaga kugeria kumaruta na mathata na mathire na mitugo ingi very weird no gicoka u expel mwana ucio cukuru wa mbere muturire wake ni wathuka wa keri hope ya muturire na aria me thutha wao nao ni aharagana tondu maga handu mangionererio koguo ciana iria ikoragwo na mitugo miuru muno cukuru kona igika maundu ni mathina wa meciria magirire kwaririo no wa mbere wambe mwana ucio umige counseling na no nyende kwa encourage tondu ndio nginya cukuru ni twererwo ni aribu na andu aria angi kana andu aria me stakeholders thini wa cukuru ni kwa guo ni ukorwo na ka unit gakuroraga ciana iria cina mitugo tiga kuhuraga ciana iria cina mitugo tiga guciraga cimbe marima maria manene muno thukuru makugeria guthoma mwana ucio psychologically ugerie kumenya ni thina uriku aragerera mucii ugethi mwana ngithie torture kana ko ringi ana rape uge ana abuse mwana ucio da behave gatari mundu wa abuse to physically thina ucio umaffecta thini wa mutwe wake uguo no konta mwana wa muiritu aiko ananyitwo kia hinya kana ko sexual abuse ginya mucii ukora mwana ucio mathina macio ma meciria mamu affecta ginya relationship yake ni interaction yake na arimu oko ni mwalimu muthuri ukonaga ena very bad attitude heciana he mwalimu wa mundurume kana ona nginya aca maina muthuri na kufara akarigwo ni muthuri wa thaa cigana to ana ko rege abuse to ni muthuri uguo ni wa mbere tutia gwiciragia tingo cio kublame ciana tondu ingi citire na aciari mucii ingi aciari amena one drunkard ingi aciari amena rege mena maundu maingi ma matahire kana aciari ni morire kana ona angi mena baba wa kambo na ungi ni mama wa kambo uguo rege hena mathina maria magerera mucii-ini taru story yakwa koroni ndekete uguo ndari mundu mugi cukuru onoko ndi hota wikira time nyingi muno bafuku-ini ndari mwaganu no ni ugakora tondu wa muciari wakwa na ngai gukindeithia ri ngakoragwo ni ndina favor ona twathikira ni Diego aria angi makigwa uguo hau niho ndacokire guteithikira nacio ciana citu cikorwo nacio ngai cina favor ya ngai maoka mathomete othe gutiutari muthomu thaa ici the last born cio ndirakwira aretirwo Catholic University Eldoret uguo ni akuingira by next month haya tukire tuthie turikie cukuru tukiri wokire Nairobi gwikatia ngioka Nairobi ri ithuĩ family-inĩ itũ ri ni tukoretwo twi muno uhoro-inĩ wa dawa cia unduire na muno herbal na ndoka Nairobi ndokire ngika kothi ya clinical medicine kothi ya clinical medicine ngiheo kawira hani muhindi arutaga na ayurvedic medicine ngiruta wira wake wega muno tondu ni ndakoragwo ndi mundu mwathe ndahotaga nginya kuruta extra time no me ahindi makome stick muno na time na nimerita gutumira andu hindo ni ndia kinogaga to ndarikana iro yakwa kuria gwitu akuria waru rucini na ranji ya gutherukio na hwaini ya gucina ri ukona kabana guku na iro gwitu wakire ukirio murito wa kuria muci ugu gikuruta iro cio noko mucara wakire munini na private ikara kwa Nairobi ikara kwa mayans ucio nderete no ndikara gwake ngithi na mbere ngendagwo ni ngai akinjika favor muhindo ucio ni acokire akenjwa tugithie India twathie India ri niguo twathire akenyingiria cukuru etagwo Alternative Medicine Research Institute nigetha utuike mwandikwa wake riu wa gikiro kia iguru tondu nionete atiri ndi mundu ungihokeka muno na ahindi ni merete mateithagia andu aria mararite no wega ona kuri batumagira andu uru no ungitumirwo uru nawe utake advantage ugi atiriri niyo ndatumika uru ni nguma na kindu ha ni nguma na ugi ona kundu kuma na mbeca ni nguma na ugi ngithie na mbere ngithoma na graduate kuria riu India ya ndoka ri indo tuthoma nyamwitagwo pharmacognosy yo ni research ya kurora convergence ya haria relationship ya dawa cia miti na science cirokanira ya convergence zone hau ni hoto na thaa ici ni ho nginyite nginya thaa ici akoragwo na clinic etagwo Better Hubs kuria India murato cio muhiri ucio
clinic yake ri etagwo Better Herbs na ndoka Kenya ri gicoka na ritwa cio utone supply ya nginya na ndawa nginya umuthi ndumagira ndawa cia Ayurvedic though ni herbal medicine ira processed thutha ici ngoragwo na clinic etagwo Better Health Herbal Clinic ira nguria thutha ici tukiambiria na clinic imwe handu to Kayole Masimba stage au niho headquarters cito ciri sawa turathi na mbere na kwaraniria na Ngechu wa Boy Director Better Health Herbal Clinic na turathi na mbere na kumenya na nigetha tuhe mwihoko nigetha onawe umenye no ukorwo ugikinya haria akinyite wa studio twina Ngechu na arathi na mbere na gutuhe mwihoko na arathi na mbere na gutuhe mwihoko wa muturire wake na niwe Director wa Better Health Herbal Clinic ukoretwo atwira maundu maria agereire mwana gukorwo atigitwo ni aciari yake na niwe first born na riu reke tukorwo tugithie na mbere nigetha turikiririe tugukinyite ha Better Health Herbal Clinic ndoka Kenya na ndahingura branch adweta Kayole ndoka Masimba tondu okay nindonaga service ya humanity service to God na ngiona gukwiriria haria hena andu ahoneka ta matari uhoti muno thutha Kayole gwa tu Dar es Salaam niguo ugu handu hau no hoto kinyira andu akirathi gyathi muno ukoraga kwina shosho wanatumira ndawa cia thibitari muno kahinda karaya na mundu ucio ndawa icio ciakinyira handu rigi no pressure rigi no sukari rigi no mathina ma arthritis mathina ma joints na ndawa cia kuigwa na andu cikinya cikaji kureha mathina ma ironda cia nda ugu angikorwo na ndawa cia alternative medicine na ti ndawa ira tugaga ati ira waigwa mundu atharukia gifuyo gya kemete akanyuaga mweri kana kintu ni ndawa processed na Ayurvedic medicine tablets capsules tondu Indian ni advanced muno uhoro wa herbal remedies wakora andu ciri makoretwo magathi na mbere na guthuthuria ni ndawa cina nginya dosage na prescription ugu hende uratumira ndawa icio nicio ko wa best gwika ciguthambio konta na yuko tugithumira okonta mathina ma stress maya tuka matihonaga mathina ma pressure mathina ma diabetes yakore kiruta ria kwagiriire kuma hau haria Kayole twahingura clinic twathi na mbere na gutherema twahingurie branch ingarete Kawangware Kawangware Better Health Herbal Clinic ikoragwo retagwo ni betagwo Arigo Plaza akuwi na thoko ungimiona ko gorofa ya keri hetagwo mlango wa soko na kuo thaa ici no twathi na mbere kuma ho tugithi na mbere tukurite tukihingura ngarete Kawa West Kawa West twine ngi handu hetagwo Emma Daniels twahingura uguo tukenjeru gukorwo gitengera twine ngi handu hetagwo Thika twine Rwambogo tuthia handu hetagwo Rwambogo Thursdays na tukoragwo country wide nitugia na mobile clinics to thaa icio ngirora mathina ma chronic diseases taru hindi turaragia horo wa hypertension mweri uyu uraka guthira ni turakoragwo na camps mobile tugithiruruka wa mbere go create awareness kuhe andu mirire miega uria mangeria magiririria kunyihanyihia kiria kana maugwati ma kuya mathina ma pressure maundu megi exercise to tuaga gutinde ungitura hunjagiria andu ati o dawa no nginya wiri andu atiriri ni nabathi ire kuci mirimu ya mwiri inginyihanyiha atia na mirire itu na maundu baitu ma o muthenya tondu okonta thina wa pressure tuaga ni non communicable diseases ni mathina ma utangigwatio ni mundu uguo ni lifestyle disease ungikorwo wika exercise na mirire yagirire no nyihanyi nabathi yaku wa gatatu ungiavoid indo iria cigituma cigewe nabathi utakunywa thigara muno kunywa njohi muno kuhe maundu ma stress kaingi mirire mi utagutumia indo cina calories nyingi kana maguta maingi mara matagirire na kuongera cholesterol thiini wa mwiri tukageria gutariria andu cholesterol wiguwa ni ndu tondu thiku ici by the way andu ni mohigire thaa icio andu matukire madagitari hena cucu ngithio muria cucu wiguaga atia ni thaa ici ndaigua arthritis ndaigua ulcers ni mamenyaga ciugo icio ni mamenyaga tondu information menayo ruto thia twikira kumwerimisha handu ha mundu aigua mugongo gitura athi kugura painkiller tukamu advice waguo ni guthi wambe uthimu wathimu umenyeke thina waku ni uriku kuma hau uria ndagitari wagu ni kuria ki nigetha umenye dawa iria ungitumira tondu mirimu ira mingi thaa ici irathi na mbere na gukurira nginya kinywa kora cancer ni roraga andu muno ni misdiagnosis ukoraga mundu ringi ena thina wa marungo ena kuganda maguru na iba maguru mundu ucio athibitari atabite guthimwira gone na arthritis na undu uria ingira kwira andu amuga murimu wa heho ni arthritis kaingi ni ukoraga umanite mathina ma higo higo ingirekereria out of uric acid ukoraga higo cia kuri cia ruta uric acid nyingi uric acid yo ni ethia iko hona tare mahiga ma cumbi hindi kwina riwa wakora mundu ucio ndena thina to ni atuika mai hindi iria kwagya heho akaji kuigwa indo ciramutheca kaigwa taratheca au ajigwa na shida no kumaguru na thi kuyuha maguru kira kinene gya kuguru kurehe thina na arthritis ni ntakera kiu kira kiu ni gout na gout yumana na uric acid uwe na uric acid no yumanaga na murire uguo wakora ginya mwana kwa miaka 18 miaka 25 naji kugya thina wa gout na gout agathi thibitari akaji kurigitwa arthritis no aguru kumenya atiri aguru kunyihanyihia level cia uric acid ira tuma kira kiu gya kwame ukora mundu kira kiu yake kiibire gitingihota gutuika flexible na kina ruo ruingi mwana ginya ni gitune no ahe dawa cia arthritis zia kanyihanyihia ruo
mundu ucio gathi na mbere akona rucio no keta kuigua ruo muthenya ucio ungi ugiuka thina ucio uthia wambatite wakinya nginya iru-ini riri kuma hau guka mugongo akaya thina twitaga rubus spondylitis riu ni wekuragira gathi thina twitaga osteoarthritis na niyo riu thutha wa gukura makiria kwa kurigitwo uria kwagirire wakana ungiheo pain killers ukaida karaihu na ingĩkorwo ni higo ciaku ciana na inflammation kana ciana na infections iria ciatumaga wimbe kuguru kuu kana ugekera kiu thina ucio wakura ni nginya kwaji kurehe mathina ma higo uge kidney stones uge inflammation cia kidney na kuma hau akora mucio naji kwambata thakame pressure ni yaje kwambata tondu thakame yaku ni yagia na uric acid nyingi muno na maundu macio mothe no mwate kugiririo mundu angiamba guthimwo tariu thaa ici ungikorwo kigukirio ni mutwe tugaga ndwagu nuka bugithifai kunywa dawa abonywe mai ma kunywa abonywe mai nywa glass igiri cia mai wehe time wabe withikiririe umenye kana ni korwa to dehydration kaingi irehaga thina wa mutwe na ingi mundu ucio no manu maya ta kunywite acoke athifai anywe dawa anywa pain killer mundu ucio jagiria guturwo ni marungo thutha wa kahinda karia kaigwa ni aje kugia ulcers to ni amenyerire uguo tugaga kindu kia mbere na ha ni gucokera ringi waigua thina wa mwiri ndukambe guthi kugura dawa OTC tuzita over the counter thi he ndagitari wambe uthimwo wakere atana ba ukwira nyingi horo wa dawa tondu dawa tuga mathina ma chronic ta cukari na pressure na arthritis ti mathina ma guthira rucio kanoki ni tondu thina utumia dawa kaire karaihure abori ndagitari ati lifestyle changes ile kucingedeithia ingicenjia murire wakwa ri ingitengeraga kilomita 1 ruci na hwaini ngatengere ngiri ingikorwo ngikatu exercise tuni na nginyanya ta cukari na maguta ma kuria ri no cindeithie nigetha tuote gukinya universal health care na bado tukinyire ugima wa mwiri ungothe ko we affordable kuri andu Ngechu no nyende kumenya atiriri kiroto giaku ni kiriko kiroto giakwa ri ni ndeciragia muthenya umwe Kenya ni gakinya handu adopt policy ya alternative medicine ati handu hagakinya ni ugathi thibitari ukoragio ukwenda guthie wing ya alternative medicine kana conventional medicine ati no akinya handu uthie kinya tare thibitari uguo koragwo na doctors plaza na eno ege ya muingi na yo gathi kuria warikia kurigitwo maundu mothe tondu akirigitwo tungiuka stili utiganu na thibitari ici cia kawaida ithimini cia consultation ya kawaida ithimini cia kawaida utiganu no dawa peke yake na maundu maya Kenya igino wa manini ni matuma tuture twe thutha muri atiriri auga clinic ni ya beta hare uri atiriri he ndagitari urauga ni muhonanagia he patient eri mena fibroids thiini wa nda growth mana nyua dawa cia kumakaona kana udere mundu na fibroids thiini wa nda anyue dawa mieri yakwa 3 cia thirari ukathuikare twaliririe handu gutura uiginoaga dawa cia herbal ugaga ati dawa cia herbal ti njega anga ni njuru anga cikora andu matari athomu onako tutire ati gutire quacks ni kuri quacks ni kuri cartels maigagira otogwa ikona cartels cia waini na andu kwa andu matuaga wira ucio ni wa gwethagia kuria peke yake no matietha a service ya humanity na turauga hingo ciothe mundu anaheo uge ni Ngai ni wega ku advance ugi ucio waku geria kumenya ugu utoi nigetha okoro ni kurigitana warigitanaga ri uhote ku advance makiria utige ko ria gukamekaga ukamathi ya mutuma magetha miti magatherukia niguo Ngechu ni twacokia ngatho muno ndira kiugo kia mwisho kamera namba 1 nigetha tukorwo tukirikiriria ni ndona wina maundu maingi muno megie wina urigiti thiini waku ngoro-ini yaku ukioka nitukugia kahinda kangi kiugo kia mwisho kamera namba 1 ingenda kwira mwiroreri wa Kameme TV wa benda nyiha muno ni ukorwo ndeha muthenya wa umuthi na ni hinya muno ukorete mwana wa muthini aumite haria thi aikara haria mwecimu wa guikarite ti kaundu wa kawaida uguo ni favor ya Ngai na to kiuga kayo karathime karia nyama yake nando niguo ngauga ati oko wi hau wiirite ukaga mwihoko muturire-ini waku ukira we gibari giaku witware oko gibari giaku witware niki tondu wakoma hau aria gukira Ngai ndangiguteithia ukomete ateithagia witeithĩtie no nginya ukire utake initiative ya gwika kaundu nake Ngai no urathima moko ma mundu uguo riu ngikamahoera okoe mwana wa muthini we mwana wa ndigwa ni ngumuhoera kirathimo kia Ngai na ndimuhoere favor ya Ngai na ngumurie o mundu tafadhali hoya Ngai agukiria rucini no gima mwega wa mwiri macio mangi ni mwathani ni agututeithia na twike kaundu riu ukoe na mathina no ucerere clinic cia Better Health ni njuge tukoragwo arito kayore Masimba stage gorofa ya mbere na nitukoka wa Ngware Alingo Plaza hakuhi na fegi ya cooperative na kutuiguragwo muthenya mande ginya kiumia na Okaha West tukoragwo kuo muthenya nyumba itagwo Emma Daniel hakuhi na Mahiga Primary na kutuiguragwo oro muthenya na no ndematume Facebook ungienda kuja thiini wa Facebook ni thoma makiria megie Better Health Herbal Clinic andika kiugo Better ni BETA Better Health Herbal Clinic uthie like page yo kana ya kwa personal ni Ngechu wa Boy Jackson Ngechu wa Boy Jackson Twitter ni @drbetter niguo yeah
Amen. Thank you muno Ngechu. Ni njui kiroto gia gukorwo gitongoria mwena ucio wanyu gitikugwagwa. Gwa baba tigithia kura riu hindu yengi ndahota gwicira ro wa senator. Niguo kabisa. Gutire kindu Ngai atangikuhe angikorwo ni ukuite. Tora no makinjita kuguria ri. Niguo. Ndio maundu makogera. Thank you muno Ngechu. Tukwaraniria hindi ingi thiini wa urigiti nigetha tuthie na mbere na kwariria a Kenya iguru rigie ugima mwega wa mwiri. Ngai akurathime ni guka. Thank you muno. Kirani njoke Kayole. Niguo hu ne oka kuria gwitu Kayole. Oh. Ne oka andu etagwo Jacaranda Gardens. Wow. Kuhe andu taito na hau. Wow. Ngwicia uko ndi mario macio Hiuka. Andu eno tongoria ndia ndaikara. Hiuka kana yo taito. Ngegale ngore tongoria gwitu. Thank you muno Ngechu. Ngai mwe akurathime geithie mutumia waku na twana twaku. Ngugeithia wa Naomi. Niguo. Na ugeithie family yaku. Niguo mageithie.